Kugo nituko tugikianiria na atongoria aya eri na tugitongoria ni Maina Kihumo rucini rwa muthi Maino gutire kimanda aya maundu me chonjo ndurake ona bururi yake gariura ni rakorwo fi uyu na riure hena kaundu ndona gatarathie wega andu ni mekuhurirwo ngengere ngathiti ya The Standard niguo roiga andu ni manemetwo ni kuriha maruni. Yes. Na riu megwatina okorwo magitahwo. Na riu waigua muheshimiwa ucege hari arokira ri aracio county ri itire na maria mekuo ri mathiri eni ni mabilioni ma mbeca ni ndiamenya ni atia no tukimenya mutaratara uria marakihũthĩra yani ni imagine ni andu igana maikarite nyumba uguo men stress maragwa ta mangekuwa ni tondu marutire wira na thirikari magithi magikomba runi makineana ngari na mugunda na nginya thaa ici miaka 5 matire marihwo ona nduru maundu mangi hinde turari horo wigi ona magoti ma turariririo horo wa mo umuthi kwi mundu roiga na hari kwa negera mbeca ciakwa na udinie 10% kana 20% no si joke actually andu mena mathina ni tondu wa mbeca ciao iria nyitetwo ni thirikari iri thirikari nene kana thirikari cia matura then ni tukumurika ni tondu wa maroro the ni ukona ni mbeu njithi ni tukwaririo horo wigi utongoria wa andu anini ona horo wigi ukuria wa taru magoti githe ndiraikuire kuria kwa digital munagira mbeca ni turoka he kuroko na 15% ku ni ko maroka kugira ni turacigira na ku ni kuo andu marona kanya ga gwikuririo guo ni tondu maira thirikari no andike kiandika andu othe ndeto no tuko tukimemurika na tutikurigana ni magoti ni tondu tukigwe nao mbeu njithi maruga ati horo wigi magoti aria maturugamirire kuria thirikari ni no ko thirikari cia county ndeto no ihana atia koguo umuthi tuguthiruka horo igie county no menye MCA ri ithe matinda kanya muiguru ni maendaga mongerwo kimajika ini hau riu ri hena ngwataniro ino itetagira ma MCA ndio etagwo CAF muheshi niwe ke ukoko igiko no ni gwitutarithia na njira nyandandu ground tondu mundu agithi handu hothe gukiongero oigaga atiriri ndirongererwo ni undu wa value ino ABCD wakirwo kana kwina cio kana gutiri tuko tukimureka ndeto icio nigetha tutariria gutarie na uria CAF yakiremwo ni kumatetera na tore maundu motongoria Kimani wa Mwangi nake akaingirira hau nigetha tukiuranie ni kwagiriire kana gutiagiriire na turuginya mwathanire we turuginya mwathanire na mitungia gasi no ikugwa mitungia kugwa uri ikugwa ikae okege kiro gasi kana gogo ikarate mitungira uri tuikaragira nyumba tondu ndiagire kiro ya gikiro thiini tujaga tugwithirio kaya mwa gwikira thiini na riu na nwamenya riu thaici by the way everything kindu giothe ginya kuruga ta riu makara hendi marabani tudie kana gucina mite ndie kana ni macokirie kirieyo ni ndonete CS wa ndotemi wa miti ndori wetekirio matiri maracokie koguo riu ri ti makara matirahutikaga ikunia haya oho ri nirona maguta ma thitofu marahuthirwo ni sonko riu thitofu ni gorodi soka no kahega wakora mundu rahuthira kiria maguta mata gwake menye ciembere na the thing is guku tutihimbiirie solo guna sola no iruge kana ni kuona na ithuothe tukire na biogas ati twina ng'ombe ni tugwika kuguo Nairobi ni waga kuruta wira na it's a very sad state of affair by the way tondu ndingi ni mara live hand to mouth no ti andu ingi majority yes andu anini ni aria riu maraigua ni marona gia gutigia andu aria anini acia giothe aga kuroka ndekuria kamucara gatirakinya mwico wa mweri na wetha mundu gukomba ri wakorwo nake ri engumbaru ni ndohoro cio kenda
kinya hau no anjia na niĩ ngũgĩikĩria o hanini no ngĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Kariũki Mbũrũ nĩ tũkwaria ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na igua nĩ twahutia ciĩgiĩ magoti na mbeũ njĩthĩ na nĩ tũgũkĩũria mbeũ njĩthĩ nĩ biacara ĩrĩkũ mangĩhota gũkorwo magĩkĩruta nĩgetha magĩtigĩrĩre nĩ magĩa na kĩndũ mũhuko na oho nĩ tũkũrunga ciĩgiĩ ng'ũndũ na ciĩgiĩ process ya gũkorwo mĩgũnda gĩkĩgaywo kana ng'ũndũ ikĩgaywo twĩna wakiri Paul Mushiri koguo nĩ wega ũgĩikare thĩinĩ wa mũtambo tũgakũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkaĩ kũnyegenyũra no kwa ihinda rĩrĩ ndĩkĩnengerie gĩtanga kĩa Mũrang'a ikereka rũrĩrĩ hathĩ na gũtũtirithia. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ogeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri na tuokana nigetha tugicire ndeto iri ikoragwo ire njuru ni utwarane na mundu kaigwa kwira o uria muriuga ni inyua ingi ucio gakimenya ni mayori andua na tutikwenda gukorwo tugika uguo tukwenda mundu aheane woni wake ati kugaga o uria muriuga ati uria muriuga ni ndi mwitikiri kai witikagira maundu mothe githio nawe tiuga kiugo no gitikira uretikira ni tondu wake tukorwo twina ndereti haha thiini wa ikereka riri nginya iregera thaa igĩrĩ na ndagĩka ũguo tukorwo tũgĩkĩũrania twerekeire kũ bũrũri ũhana atĩa na tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe rĩ tũkũnyita itemi rĩrĩkũ nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ twatũngania ngũ ici naguo ũrugarĩ nĩ wakĩoneka na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire tũtigagĩkinye handũ tũhane ta mwendia ũrĩa ambaga kuga nĩ 200 agacoka goka akoiga nĩ 100 agacoka o kĩrĩa mũrĩ nengera mũtikandigie rogo aya karibuni sana no wega muno makiria nĩ gũka tondũ kwĩna maũndũ mahiũhĩtie ngwatĩro tũrarigĩtwo tũkũria ũ tondũ nĩ moka nĩ twacokia ngatho muno makiria muhesh nyambe ngũnengereria mwaro ũkĩhũthĩra kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩre ngara kũhana thengio nĩ kũnjĩta gũkũ niĩ njumĩte kũrĩa ngara na andũ a ngara nĩ ega na ndĩmageithie na ndĩmacokerie ngatho nĩ kũhe chance ĩngĩ njoke nyambararie discussion tu Nairobi kũrĩa twĩ hamwe tugeragia maũndũ ma Nairobi ndĩmacokerie ngatho nao kũrĩa nĩ ngoragwo ndĩ pack chair public accounts committee chair tũrageria mũno kũrora maũndũ ma ũrĩa mbia cirahũthĩka na tena ngeithie rũrĩrĩ na ndĩmere tuthiĩte o wega Gĩkũyũ nĩ kĩhũraga kachenga kidogo no tũrĩ ho tũkĩte wega mũno kabisa asante sana kũrĩa gwa kaburi okuo ikafu yes oh sorry kafu nona niwekete homework ni secretary general wa the county assemblies forum ino niyo forum inyiteire all the 47 county assemblies na MCAs othe ngiri 248 yes na tuigi 248 yes ari makire muno ngiri 800 okay ni tuguka reke tugeithio ni Kimani wa Mwangi na karibu sana thengio muno ni wega muno Kimani kwa rota mutina oro muthuri riu kuma itigana ndikire okuo Nairobi no me atugire ni itu ithuothe tugona ciathira kara tutiracoka giceki tutigitisha tukire o gukorwo turagetindika no na moro andu no wega mbura no iraura irio no irakũra na tukiuge no gũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ ona kũmĩte ũrĩa kũmĩte tũtiagĩte gĩtũmi tũngĩcokeria Ngai ngatho tondũ tũkĩrĩ o kuona twĩna ũgima wa mwĩrĩ na twĩre andũ makĩnyitie gũtirĩ ũndũ ũtũraga hagekiumwo tũgĩtũrie mwĩhoko-inĩ no wega rĩrĩ tuturie hau ekiumwo na mugaga tutumanaga muno gugikia na ona ndumeno ni ikarire muno kayu therio ihane ni atia igwe gukirwo gutikuga kurakia rucio gwando menyitie muthiuri with hope ni gukwagira tondu gutikire undu uturaga turi okuo no wega muno yes na ni ndio hawandigire no wega no akingoroho kindu ndio no gite no riri
weka kwa juti koruta kuria tu wajua gati koruta kuria irio toku aga nindi ya kuheo irio ala koni ni mutu ati wes kitobiririe no nyire ku comment yanyu horo bigie kuria gwa KEMSA yes na ikinya ria president akori agikinyukia muthenya waira na turonie PS ni arainokirio na board yothe ya kuria gwa KEMSA ikinya riri urakori okiriukia na njira hana atia. Number one, wish the president nera this is the first time aronire kamweke kahana this nature na ikinya riu ria ku you know, we suspended wothe nirona ni seriousness yake na uhoro uyu. Number 2, KEMSA ni koretwo ina thina for a while so utagithio guori ni gukuonania atari serious muno na uhoro uyu so with the right direction na ni dona team ino igira iratanyo kuigira ni you know mundu erwo ni ara serve the pleasure of the president is exactly that koguo riu mundu akinyoki hau na kibenye uri ogwika kone-ini uri 2027 yoka ndugaikorwo mugwithitie niguo nake akorwo kuri kindu ekite wathani ukoragwo complicated tondu uraheo wenwe andu mathurire na ugacagura andu ukihope nimegũkũrutĩra wĩra ra ũrĩa urenda kurutwo na gukoragwo na hitilafu icio ciukaga ta ici so the most important thing ni ku make sure BIT nora ni ndona ni uhoro wa tendering itirakinyete hau the red flags cioka na guthii uguo ri gwiciria signal ni atwarwo nginya kuu kungi mundu ni aramenya kungigakorwo na red flag raised uguo umenye ugakorwo wi murango-ini ukihinga nanja na wega muno makiria Kimani Mongi ndona murata wanyu haha na murata witu witwo Nyakera okihukanio reke tuge wa mbere ni gucokeria the president ngatho muno ni kuhe murata ucio witu wira tondu ni turakirite tukagia kiha tukarigwo muthuri uyu ri na ni njamba ya marika maitu is exactly my age mate na ni murata wakwa wa giteke hakuhi na nitukoretwo tukiurania muthuri uyu agakiheo wira ri tondu ni tuwi ena ability ya kuruta wira na namba igiri ni tuwi ni arogamite na deputy president hindi iria methaga giti niguo atuike president ugwa mbere ni gucokeria president ngatho na undu ucio ndirawona na njira igiri wa mbere ni ati the president ni arekire undu wa bata muno KEMSA ni twikite kironda muturire-ini wa andu ingi muno tondu gutiri ni kindu gia bata muno tondu niyo agency iria itigagirira thibitari ciothe ni ciagia ndawa na gutiri nyamu ikoragwo riddled na scandal kuri KEMSA o wakiro uguo gukiire gutukire KEMSA no scandal na scandal cia KEMSA ti scandal cia milioni magana ni mabilioni 10 na kuna president ona atari ararikia ona karamu karia karaheire ngina PS wira gatari karatathi rangi utari uroma riu ningi kuratuika kwina corruption irarithie na mbere ya bilioni 3 na milioni 700 I think wetu aria could dissolve the entire board that was wonderful president ni agirirwo kwirwo heko na gucagura mundu ta Nyakera kumunengera board wa mbere ni kwira njamba njithi na hope na faith ati no mahote ku deliver tondu wira uria Nyakera heo kana araheirwo ira to wira tu arerirwo thie ku o drain the swamp nitakwirwo you are na githungu tumetaga Mr Fixer kundu ku ni kuremente andu ingi wike atia you fix koguo gutire confidence in the president yagionania thiini wa mundu tore aronanirie thiini wa Nyakera ati I know the capabilities of this man thie ku drain the swamp no tigiria maundu ni mekate ni magira aria moi ni moi onake no muhe mukana ni president na akerwo nawe wakinya kubuthake tugacemania nawe ukiuma so the president is not joking which is perfect na kwendwe kioguo na organization ciothe na parastato kana honge ciothe cia thirikari cingikoshi na ithako rihana yes ege muno makiria icio tucitigire hau gwicia riu ni onania seriousness ya gukuru andu ni maroragia president eha uhoro wigi kuhura na ungumania
na especially tuona riu andu aria mena utungu wa mbeca cia corruption nio marana kakanya thirikari-ini andu makorwo makiuria inete haha na ngwiciria no ikinyukia na undu ni gwikira haha aria angi utungu wakorwo ukiuga no riu ona andu ningi nao mena haha makiria ni magoti ina ma proposal maya na maguta ni marongereirwo riu ndeto ino nayo atia o muheshi ariwa andu akuria ngara makiuga atia maguta mangiongererwo ri ni maundu mothe mongererwo cause ni energy itwaraga maundu kuma ha point A to point B but kurari na ungirora kiria thirikari irageria gwika ni kuma subsidy ni yani mbia iria ciheagwo niguo mbia cigathie thi thirikari ikaheana balance iyo thirikari ni enda kuma uhoro-ini wa artificial fixing ya maundu ta macio so gwiciria ni direction njega ni dawa bita de na sukari ona nini but ni reality so kumana na haure iyo ni direction ni wakere tuge magoti kiria thirikari kana KRA ni kwenda ikinyanikie na ihenya ri ni kugeria kunyita andu aria marutaga biashara informal sector as much as possible meigirio basket-ini ya ithui turutaga magoti niguo ukihutha tungikorwo aingi ni ithui turabea burden ya magoti ri ni ku spread muno na igwe wa mwisho ni kuri ihonge ta agriculture ni koragwo na 2 or 3 good indicators imwe wa mbere ni andu ni mariaga na makahuna at a very subsistent level so ni wega uguo wakeri iginyitithanio na ikirwo technology na value addition ni atwika wira na ni employaga andu aingi especially ya mararia ruthiomi ruru so ni employer utagutinda ugithie na CV hadu so itungime direct wega ni gukorwo na multiply effect yandike mundu arie na hote ku increase uria angienda mundu wa ng'ombe imwe agitindikwo wega na heo technology ni kuongerera igere ithatu milk production kuma hau uguo kambuni nacio nini so production iyo thirikari ni kwenda imirore muno digataxwo muno iheo support ta uguo marekire fertilizer subsidies maundu mothe megie mkulima maheo mahiuhirio hau niguo increase niguo nao ultimately maandikane na mahote riu tukorwo turi aingi tugikate tukiruta igoti that way na tutikariganirwo tuguo muheshimiwa aroiga uhoro igie maybe tungirora agriculture na niguo ni oyo utatiraga ukigia stress ya guthikuria wira na CV atiaga gwikate aha no riu okuria agriculture-ini ri maragita matinga matikihuthagira diesel na niyo na umetho turakinya 16% VAT uguo ru haha ni subsidy cieherio na ni turorete riu finance bill ingihituki uguo ni tuguka 16% then maguta matawa kimani ni wa macio twathie hewa njiko riu kana ni ati anga tu maguko iguru reke tuge atiriri undu wa mbere ni ati gutiri mwana uchumbi wothe utoi na president unlike the former regime ena kindu gitagwo economic council iria yagirirwo gukorwo ikimwa advice maundu megie economic policy ya thirikari yake no uria angihota gukuria bururi atekuhinyiriria mundu wa kawaida kana mukenya tugaga gwatha andu ni undu muhuthu muno tandu andu moragia ondu kamahinyiririe ureke maikare na mahote gwika maundu mao umahe tumitaga na githungu enabling environment ati kwina thayu bururi no hote gukira na thie ngethe no na daumagara thie ngethe mbeca ni kuri bururi ni ira circulate ni guhota kuona kindu na ndona hihinya muno ni ndahota gucoka na ndahota gwika tumaundu twakwa ciana ciakwa ithome na tumaundu turia mundu agikaga niguo agithie na mbere na angikorwo ni kuri undu umwe uhotomagia maundu ta macio bururi-ini ni gutuika ati policy ya thirikari no ya kugira
na kugira kuma kuri andu igicokanagiririo no ngoro icokanagiririo no gwihota guteithia andu aria angi na mundu umwe ni ta kuingira bucket-ini ucoke woe hando ya bucket ugerie kuoya iguru ugiciria ni ukuhota kuyoya ni undu utangihoteteka kuguo thirikari ni yagirirwo kuyuria ni no nginya turizi igoti na niguo tandu bururi njira iria yuikaine iteithagia muno bururi kuorogota mbia ni magoti mweshimiwa ni aria kindu kimwe gia bata muno handu ha gutura utaxaga aya metikirite gutaxwo ri bururi uyu wambe umenye by the way 80% ya andu a bururi wa Kenya makoragwo informal sector. That is how surprisingly it is. In fact, you get statistics ciuria andu mandikitwo bururi, you would be shocked. Wone tutiri twahota gukinyira makiria ma andu productive, over 60% of productive Kenyans tutiri twamakinyira. Tiri ugikirwo guguria andu aria mokiraga magathie githurai kwara nguo kwara thani kwara ndui andu ta acio tutire twamakinyira. Surprisingly kiria kindigithagia ni ati thirikari cia matura na county ni ciahotire gukinyira andu acio tondu ni kuri mundu ukaga agakwira kiaro-ini giki ni ukuria ciringi 50 hwaini kana ihiga kioski gaka no nginya ukorwo na single permit na no keyuria atiriri kiari nayo ri kaitange ki adopt adopti njira ta ino ihuthiragwo ni thirikari cia matura kana cia county gutigirira ngina mutumia uria warire matunda kando wa bara ni arihaga gibao. Riu ni thiete Murang'a handu ngithie mpesa ngiona mundu warite matunda hau okakorwo ni njamba igire nake ne ana gibao ngimuria kinjira ni county government officials uguo niguo mekaga atia agikorwo ni mahotete gukinyira ngina mutumia uria urara haria na ni eragwo ihi handu haha ona ukiendagia matunda maku tuhe gibao ni gukuhe kanya gakari. I think when KRA ni kwendwe develop a policy ya gutigirira ni ya penetrate informal sector niguo hote kuhuthiria andu a me formal sector tax regime ino ma subjected to tondu ria wirire mapiu mundu rari uthire okira arihwo mushara wa 500 ati 35% mutari murari undu ungi ni cia kure. Do you know what it takes kwandikwo wira urarihwo 500 mwisho wa mweri in the corporate world? Uguo ni kuga nduonaga ciana ciaku tondu ringi thaa 11 ukoragwo bara ugithie wira ukagwo tukirirwo tondu wi manager ringi kuri ukoragwo ri angi othe mainuka no otigagiria maundu mothe arafu thutha woguo wothe mundu agakwira ngirigano ria 75 tutari turatia icio cia mbithi gwi thirikari acokia kwire ni kuri NHIF ni kuri NSSF ni kuri neno 300 ni kuri neno 3% levy ino irekirirwo atwathikiririo uguo kaigwa mundu ucio part na 52% thirikari ya na thirikari ya 52 wetu na 48 mundu ukira gigutuma rucini ahote gukira athie wira niki kuguo tax regime ngine iteithagia thirikari kuona bia in the short run but in the long run ni kuraga ciuraga ga economy tondu riu ri ungicoka unjire bururi wa Rwanda unjire ni nguona wira wa 500 kiria kingituma ndare gukorwo ucio niki agikorwo kuria ringi thirikari iri agacunje ga 30 ri kana ga 35 na guku iguthiite na 52 ri ingirara ngithonga kuguo tukwanjia kugia na drain ya andu aria mena ability wa gukuria economy magithie nja. And by the way ni kuri undu umwe Kenyans magirirwo mamenye ati kiria kiheaga mbeca bururi uyu mbeca nyingi cia kuma nja by the way ti macani ni andu aria maumite Kenya andu productive mathiite thi cia nja matumaga tubeca tunini gukuria guku bururi acio nio mekete atia neo ni ra informate thirikari kuga part of what it is going to concentrate on ni gutuma tumetaga labor force nja tondu ni realizate ni arareheki. The flip side irakwira andu ingere mena ability ni kura mareka atia marora bururi utandu riu ri angikorwo ndagitari ndaheo mushara wa 500 ndinukia 200 ndinukia 200 ma 20 we okuinukia 200 ma iteri na njoke njigue mali kana malawi ringi ndathie ku ni nguhota kwinukia 300 ma 50 ni Kenya muti ona mungejetha na toshi muti ni ngora guthie na how oiga ginya horobigie maybe maundu megie
magoti na andu aria tutakorwo tukihota gukinyira hau no tugukira mweshimwe iguru rigie ona system ile huthagirwo ni thirikari cia matura kana ni koragwo effective kana mbeca icio oho ningi nacio ithiame gukwa handu na tugithina na mbere na gucira na imurori no korwo ugiikia muhwa waku thiini wa ndereti ino twenayo na ni iguru rigie haria tukireta bururi weta wanjiku weta muruti wira weta muruti wa igoti na nginya motungata maria turakiamukira maundu maikarite atia rero nego gukia ni Kimani auga nego gukia na no wega ni twetereire muno makiria ona no kiona ithu thothe turaruta wira nigetha gugithereruke na nigetha at least bururi uyu kiume haria ukiri no ritana ni ati nego bururi ndugatutige horu gukira haria uratukorire ndina thadi ciringi 300 kwitukira M-Pesa paybill number 570-3131 account ni mwarige kiugo jaza ikira 29 ukoro kihotanira ciringi 300 ni 570-3131 account ni mwarige kiugo jaza ikira 29 na nigetha atari nganja ukoro kihotanira ciringi 300 etukiini kireri thariri ria ikirekaria thaa 2 koguo ndugathie kuraihu na tugithie na mbere na gucangira hari ndereti ito ya muthenya wa umuthe na nigetha utwe woni waku iguru rigie ma turathie na mbere na gukirunga mweshimwe tukimreka horo wigie andu aturatuga tutikinyagira amagoti andu aya mendagia miariro adia miariro haria mutumba mundu igire matunda make thani ciake thirikari cia kaunti ni muceiria cikomirwo ni muriko munene muno makia kiru gitwo pending bills o tugera iguru wigie national government na rimwe mundu ni wagetire tondu magoti maya no marutagwo ri on source revenue ri tondu niguo nginya ona abunge okahama ri atiriri kandu no matwaraga mbeca cia huko okorwo ni mbeca ici cia tura parking ngari guku ri tukoragwo na masuma mangi meho mokaga ugikorwo tarihite ndagika imwe ukoraga wikitwo kiundu ukagwitikia niki guthiaga na ni mbeca itaraiga na ni mafataro maingi tari tarura kwa gatheti the Standard iruga namba ya andu aria megutahwo riu ni ongerekeire muno makiria ni tondu ni maremetwo ni kuriha mathire maria makombete agire marutire wira na thirikari cia county na kombire irehe kindu Nairobi county mukirega kundiha riu ri niki kwa gwikiria kiria kingi kwanza Kenya jiharia Kimani atigirira hau Kenya Revenue na county ni county ni hotaga gukinya na ina capacity yo no kire ifatairo guthie riu niguo kiari kinyeri ni tio kuigirira ni okuruta wira riu marehe efficiency yao tondu kiari ni more efficient irehe efficiency yo to the county government Nairobi ni tura propose ire na ni kurehwo bunge kindu gitagwo National Nairobi Revenue Authority yani kiari ya Nairobi niguo riu tukorwo na team ibirao ni kurogota na iheane targets on source revenue ni weka wega muno kumireheri ugirora in the last 10 years cia devolution utire county hotete gukinyira iria makorire cia Kayu ya tene utire mundu ri yakinya gutire county ri yakinya na ikahitukira on source revenue give you example ya Nairobi ri tukiumari etagwo Gakuo the late Gakuo ni atigete ma collectaga iria bia turarogota tathe ici 9 billion on the about Kidero agiuka tamu yake akiumari ni akinyetie 12 billion tam tugioka tamino turarikirie na 8 billion 8.5 unaona so kona turashoka nathi one of the reasons is that policy area tugikona sho sometimes ne populist ukona riu gushire ni thirikari ya Sonko ni eheretie kiuga riu mama mboga dakari heni but in the first term yo ya Kideruri kuri department ya Kayu itago decentralization iyo yarogotaga bia icio ciothe cia mwariro na ngara nio mathuraga by the way icio ni waigi ni twarogotaga 1 something billion issue 25 issue na 30 1.3 billion kumaanisha ni 100 million every month wanyita so ni gicunji kinene muno wakero wongerera issue ta parking noona revenue kabata muno so kuri kidu ito gukonfigure county ni kwenda shi configure ni kira mahebia kana kina capacity ungera ru matura ri idle land kuri area makoragwo na ngiri kana
kana eka but gũtirĩ kĩndũ gĩgĩke Kanjũ ĩngĩkorwo na idea kana county government makorwo na idea ya kũnyitana na andũ tacio mahũthĩre marĩhanie na kũu mbere nĩ wandĩka andũ nĩ wakũria irio those kinds of things cingĩtũma gũkorwo na kĩrĩa kĩu so nĩ idea on source revenue nĩ discussion nditũ mũno nĩ ndakena ũguo na nĩ kwenda yarĩrĩrio mũno niĩ ona proposal yakwa nene ĩngĩkorwo nĩ hekwenda andũ maheo incentive atĩ mũngĩrogota mbia ici rĩu ta capacity ya Nairobi ũngĩrora projection no tũkinyie bilioni ta 20 no tũragota half of that so ũngĩhe andũ aya targets na umahe atĩ we ũngĩkinyia target ĩno nĩ ngongerera mũcara waku kana nĩ ngakũhe bonus those kinds of things andũ aya no marute wĩra andũ no marute wĩra wa gũkinyanĩra na mbia icio very fast kĩcoke ũhoro wa pending bills gũtirĩ kĩndũ kĩthĩnĩtie andũ na gũcokia andũ na thutha ta pending bills because when woka nĩ waheo wĩra na Kanjũ nĩ etĩkĩra mũno nĩ yakena mũno na wathiĩ wakomba na waruta wĩra na makena mũno rĩu gĩoka kũrĩ harĩ maugaga nĩ matanga rĩu wanjie then rĩu gũthũke mũno makĩria gũcoke kwĩna by election gũkorwo na election kũracenjio atĩ governor ũtio acoka nĩ worĩra so is a very painful thing na nĩ government ũngĩrora watho ũrĩa ugĩte pending bills should be the first charge atĩ ũtarĩhĩte kĩrĩa andũ aneo mabatarwo gũkorwo makĩrĩ no ngĩrora rĩu what is actually happening ti ũguo nĩ tũgeragia mũno gũtindĩka but I think we need a very affirmative action whether nĩ thirikari andũ makĩheo mbia ici ciumaga national government ciuge gĩcunjĩ gĩkĩ tũrahĩrĩha andũ aya directly or something because nĩ very painful mũndũ arutire mbia ciake mũgũnda wake ũgĩthiĩ ati na inyuĩ nĩ mũrakenerera bara ĩyo but ndarĩhirwo so is a menace nĩ kĩndũ gĩkwenda as a way tondũ government ndĩngĩruta biacara ũrĩa andũ raia yake ĩngĩruta nĩ environment makrietaga we ũthiĩ ũkombe wĩge gatuka harĩ ũngĩ nake we mbia onjorithie we must make a very affirmative and very strong discussion ya ũrĩa andũ aya mekũheo hinya ũcio ona rĩu ũngĩrora na thirikari ĩno mbia iria ciratanywo gũkorwo deficit ya iria mekũrogota na iria marauga budget-inĩ mbia ici nyingĩ nĩ mathiĩ marogote maheo roni na kũnja reke mbia iria ciĩ gũkũ ici ciĩ bengi-inĩ cicirculate andũ a gũkũ tũnyihie interest rates nĩguo rĩu mũndũ wa kawaida ũngĩrora na mabũrũri rĩu ta mbia citagwo mortgage in Kenya is at less than 15% nĩo mena mortgage nyũmba ici ciothe wonaga rĩu nĩ kwĩginyana there are very few people mathiaga makaheo roni wa mũico nĩ ũndũ titling kũrĩ enablers Nairobi nuthu kana actually 60% of Nairobi is not titled ndĩrĩ na title rĩu ũngĩenda gwaka approval plans ciaku cianjagia tarehe documents no wanjie na kene ndũkarehe karatathi karĩa getagwo allotment letter kana karĩa gacivu rehe ũtarĩyo ũmenye we ndũkaheo roni nĩ mũndũ so that we need now twanjie kũrora nĩ hatũngĩnyita hahingũre andũ mahote gwĩka atĩ but more importantly o gĩcunjĩ nĩbataire kuona kĩgĩna kĩa mbia percentage ya kũrĩha andũ arĩa matũheire wĩra angĩ 10 years ago ya Kanjũ angĩ nĩ mbia nini mũndũ ũngĩ nĩ akuire nĩ tũkwenda gũkorwo na very strong discussion na tume hau na especially because counties kũrĩ ingĩ nĩ njega mũno itithia ya Nairobi is crazy but nĩ kĩndũ gĩbataire gũkorwo gĩkĩrorwo na njĩra ya hakuhĩ mũno na rĩu media ũguo ũramĩrehe yũke nginya mamenye nĩ gwathũka because nĩ andũ aingĩ mũno marathĩna kana makarwara maũndũ mena pending bills andũ nĩ marorete mũno na andũ aingĩ gũkũra na ihenya tondũ tarĩu mwanake mũnini ũrakora ena thire bengi ĩramũhũrĩra thimũ ta ũrĩa twahũragĩrwo nĩ ici cia thimũ-inĩ ĩrahũra ĩkahũrĩra nginya cũcũ wanyu ũrĩa ũtarĩhĩte na mbeca icio ũgakora cikomete thĩinĩ wa akaunti na wĩra nĩ warutire na Kĩmani Wamũngĩ nĩ twĩtĩkania no tuge atĩ mbeũ njĩthĩ ingĩ gũkũ nĩ kuo maunĩirwo moko
nä tondå tarä u mbeca icio athuri arä a kå rä magå mawä ra ta maya ithuä tå gathiä ona rä ngä tå getia nginya må ndå tå kamwacua niä ndä na kawä ra hetwo ka milioni 4 na nä nguona ngiri ciakwa 500 ha thä inä wa mä eri ä rä å gacoka kora maå ndå macio nä mathongomanire ona mä ciä rä ngä tå tiaranageria nä tondå wa å rä a tuä kä two nä thirikari andå nä gå tahwo maratahwo nä tå raria å horo wä giä magoti ona andå makauga atä rä uga cia magoti mbeca citå ikwamä te kå u må tiratå rä ha kwagä rä gwä kwo atä wa mbere nä atä thirikari nä guo ĩgerie kũhe ũhoti andũ ethĩ kũruta biacara nĩ yambire kiuga nĩ ĩrĩtigagĩrĩra 30% ya biacara ciayo ĩrĩheaga mbeũ njĩthĩ na atumia na andũ arĩa mena mawathe na ũndũ ũcio warĩ ũndũ mũnene mũno na ũndũ mwega mũno tondũ nĩ wahotithagia ona andũ ethĩ kũhota gwĩka atĩa kũingĩra biacara-inĩ na nĩ kũrĩ watho wĩrĩga kũhetũkio na ndiĩ no makana wahetũkirio no nĩ kwarĩ na watho wĩrĩga gũkorwo nginya wĩ mbunge wa kuga na gĩkĩ no kĩo kĩhonia gĩa pending bills by the way atĩ county government itikanaheane wĩra itarĩ na mbeca in their budget wa gũtigĩrĩra wĩra ũcio maheana mena mbia cia kũrĩha tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ makue arĩa angĩ matahwo no na arĩa angĩ matũre na thĩna nĩ gũkorwo nĩ wathire ũkĩruta wĩra na county government ona national government na mbeca ciaku igĩkate ũguo mweshimiwa auga nĩ atĩ ũngĩhĩtia kwacokorwo thirikari ĩrĩa gĩthurano nĩ gĩakinya na thirikari yauma na ndũnakorwo warĩhwo arafu kwa munyaka mũru ũrĩa wamũheire wĩra ndanacoka nĩguo kongĩ kĩndũ kĩa mbere wĩiguaga ũyũ wokanjia kuga atĩ nĩ anjia investigation ciate kana ici cia ate audit kana wĩra warĩ mũrute kana ndwarĩ mũrute ũrĩa hau ringĩ cukari ũkamba kwambatĩra tondũ nĩ wathire ũkĩoya rũni kana nĩ wathire tũbeca twaku tuothe ongorwo nĩ gakari gaku ũkĩendia nĩguo ũhote kũruta wĩra ũrĩa tondũ nĩ wamenyaga mawĩra ma thirikari and by the way which is another factor yagĩrĩirwo kũrorwo tender nĩ kĩndũ so tempting nĩ ũndũ nĩ wĩiguaga mũndũ akiuga niĩ ndigũkũhenia Bwana Maina ona ingĩtĩrwo wĩ haha ndikwenda nĩ ndaugire na ngĩhĩta tender gwa thirikari ndikaruta reke okorwo nĩ cio igũtũma ndongereke njikare niĩ ndikwenda kũmunyũka njuĩrĩ mũtwe ndĩ mũnini tandũ iguaga arũme makiuga atĩ anga waikia mirioni nĩ ũkuma Ngai rorete igĩrĩ nona cio ingĩ kauma mĩaka tandũ and you understand ithuĩ tũkĩte economics hanini nĩ ũkũ understand why cikoragwo ci very high nĩ ũndũ nacio ingĩ kauma nĩ igũ take so long koguo no nginya factor in interest ya mbeca ciaku nĩ igũikara koguo kĩndũ kĩrĩa ũgũthiĩ kwenderia thirikari ciringi 30 most likely ũgũkĩgũrĩte ciringi 10 so thirikari nĩ yagĩrĩirwo kwaca kĩndũ kĩa mbere gũtigĩrĩra there is no job given for money not budgeted for angĩkorwo county ndĩbudgeteire wĩra na ĩkaiga mbia kando wĩra ũcio ndwagĩrĩirwo kũheanwo number 2 kũngĩka ũguo rĩ bei ya kũruta wĩra na thirikari nĩ gũkorwo ĩthĩ tondũ angĩkorwo ndĩrakũrĩhagia kĩndũ ciringi 30 ngũgũrĩte 10 shillings nĩ ũndũ ndĩamenya nĩ gũikara mwaka ũtarĩ wandĩha kĩndũ kĩu ndiagĩrĩirwo then gũkwenderia more than 15 shillings tondũ ngĩrĩkia ũguo rĩ within 90 days nĩ gũkorwo ndekwo atĩa ndarĩhwo koguo interest ĩrĩa njagĩrĩirwo ona gũkũ factor in ya gwetereri wa mbeca ciakwa nĩ kĩndũ kĩni koguo no ihote gũkiua maũndũ maingĩ mũno number 2 thirikari yahetũkie policy nĩ tigio hinga wa gũtuĩka atĩ ndeto ici no kwĩrwo twĩragwo angĩkorwo nĩ kũrĩ 30% ya biacara cia andũ ethĩ na atumia na andũ arĩa mena mawathe nĩ ituĩke 30% ya biacara icio nĩkĩ na then ndĩgakorwo nĩ 30% ya the number of transactions ikorwo nĩ 30% ya mbeca iria allocated allocate bilioni ĩmwe reke tuge 10 cia milioni 300 icio igũthiĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ no na nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ a step further to separate youth na atumia na andũ arĩa mena mawathe tondũ this country nĩ tugaga is a very youthful nation ũngĩtara population ya andũ arĩa mena mĩaka between 0 and 19 tugaga nĩ 54% ũguo nĩ kuga bũrũri ũyũ andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa anini ũngĩcoka ũtare population ya 19 to 35 andũ arĩa metĩkaga nĩ youth again is the biggest population right koguo bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno anini unemployed
but very educated tando githomo Kenyans ni mathomire literacy levels cia bururi ni very high kuguo twina bururi wina andu aingi anini andu aya ni athomu aingi ao matire mawira no na aria mena mawira aingi ao mararuta mawira maria matari me under qualified for I mean over qualified for de graduate no nyandikitwo handu wira ta secretary tando die ndiona wira uria wingi githomo kiria athomeire kuguo skills ciakwa ti utilized bururi uhana uguo ri thoni wi tungika ni gutigira thirikari mawira mayo a sizable in fact like 30% ino yagayanagwo ni ikundi ici ithatu yagirwo gukorwo wira wa youth wika ni twagirirwo kumenya youth ndiri na capital na wakeri ndiri na collateral ni ungijira jamba ciraumire university cinginyitana jamba igire ithatu ri ucoke uciire ati riu ningi niguo tumuhete nda ni mukubatara kurithi mbia ici niguo ningi matingihota kuguo ni kwagirirwo ningi thirikari make sure there is a fund ya go fund ya tuhe wira turi andu ethi mena mbeca cia gutuhe tuhote kuruta wira uyu o magituriha makaruta mbeca iria matukombeire niguo turute wira uyu niguo ithuĩ tukona iria iri ciri citu tware ha igoti thirikari tugatigwo na ingi cia kuhota guteithia twita mbeu njithi ucio ni undu wa mbere uria thirikari ingika ati gutigira nirateithia mbeu ino njithi wakere ni gutigira mbeu ino njithi ni yagia kindu gitagwo information na mathomo niguo ihote na kuruta mawira mariku uguo ni kuri maundu maingi muno thirikari yagirirwo gukorwo igika gutigirira ati mbeu njithi onayo ni yatuika involved otoguo mweshimwe kugite agriculture Kenya is an agricultural nation but now the problem ni ati agriculture tando we ni we maina kaingi ungihoria thimu ngwiraga ndikaji andu ongegeria kuona kara ndikire marari ndikigure gatingara kugukigwa ndiratarwa migunda kuna itinga agriculture is very capital intensive tando nikingwire kurima iko ithano muthenya turi bei ya dawa bei ya fertilizer ucoke ukorwo ririma na mai wina machine cia ndithuru ni uthii ugure ndithuru urime ndagika ya kurira hau uguo igua mathabu maku ni iria wikirie ni nyingi kuri iria waruta it's very high kuguo ni tukundu turore agriculture tweta bururi na president ni agirirwo he is an expert in those field yake botany na agriculture they are more or less ni kuhaniririe he's a scientist ni agirirwo kurora agriculture as the way out ya kuma thina uria twinaguo economy-ini ino na ona kiroraga forestry which is very important ni agirirwo combine forestry and agriculture tando ni kindu kimwe tando forestry twakigia na forest cover njega no gukuri kigia na mbura na niguo andu makihota kurima na ndui ni agirirwo gwetha go strike a balance between the two acoke tax regime yake ni kwendo gutigirira ati ni kwa unlock agriculture in the nation tikumihingira mihinga aya take tucoke na uhoro wa 30% iyo kugaga ya wa youth na ki ndukoretwo ugikinyanirio ria kwagirire koguo ukoraga maybe no mawatho koguo ukoraga mbeu njithi atumia na andu aya mena mathe mati tutikinyagia 30% na he kaundu kangi mucime tukwendaga ututaririe tondu tukiaria uhoro wa magoti na tukimurika Nairobi tondu niguo tukiri tondu riu andu mahana ta marahitwo na miena yothe na niguo no wega tukimenya uhoro wa parking naguo tondu turaigua ati anga muratwara nginya 600 kurathi hau harathi ati mukamutaretera kau ni tondu tutigagithamia mutirathamia Nairobi mumesha number 1 finance bill to digete uguo in fact kire ndĩugĩte na nĩ ndĩroragia governor nĩ kĩarĩcirie mũno akiuga nginya Saturday amithengie no Sonko akorire parking ya 300 akimĩcokia 200 nĩguo ongerere andũ no ndĩongereire so ũhoro wa leakages kuria mbia cirorĩra kumaanisha ndĩrĩ address wo niĩ ngĩciria ũhoro wa parking I think ĩngĩoywo yothe tondu ni tuwe parking iria twi nacio uciteimithie wone ni mbia ici na mwe no miheane ta tenda wone a big developer umwire ni ungihe mbia ici tha ici ri wethi ukeke ate wetagirire no yoyo na mundu ucio angioya kiria ngika ri
nä kå mä cokia meter reading ä å rä a kå rä hie by the hour kå rä hio 200 thikå ng'ima atä kuma 6 is very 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 cheap ona matandatu macio rauga nä cheap muno because å ngä thiä bå rå ri any yaja development central business district gutiri undu ungikorwo ukiriha itari by the hour nwanyita no now on the flip side nitufatairwo gukorwo na a very efficient transport system ati we ngiuma hau ukorwo ni watiga ngari yaku nayo thirikari ni ya make sure kuri bathi ukaga o mathaa you know niguo ndugakigishe because biashara nayo ni endaga kuri factors cia kuria na one of it ni a very efficient transportation iyo ni BRT no na ndonire president ya mekirite in the factored in the budget ya maundu ma Nairobi iyo ni fatwa turekenie nayo na tume hau niguo ru andu makorwo na alternative ati we ungienda gukana ngari yaku kana umitige we bathi is ni convenience yaku but ni ugukinya hari ukwenda gukinya na maundu ma jam turikie so in terms of kuri avenue no ni avenue njega na ni rihaga pia nyingi muno but ni fatwa kurorwo na wakeri security within the city ati we watiga ngari yaku hau to mwaka riu wandike mundu ungi atari wa kanju ati riu akurorere hau nwanyita tondu riu waga kumurora na umenye side mirror yaku ndukumikora kana ngari maruta nginya tutawa turia twa you know so ni tukwenda kurora the whole ecosystem ya mobility within town ni kwari gara ni gwatuika ni stage ni ciguka igi hari ya green park hau Uhuru Park na ki ni tufatire projects icio tufatire guthie cigatuika white elephants tufatire guthie ugo tukirikagia tugithengagia pressure muno out of the CBD iyuka guku kungi Kariakoo and whatever tugithie ugo tugikaga but at the end of the day answer iria turageria gwika ni kindu gya gwitwo mobility eventually kureka train karia gathiuruka ugithie kundu kungi wonaga ni garathiuruka ugu ni gateithagia muno is low level but kwina ka mobility na riu tena twina andu angi mokite metagwo andu atuthi acio riu nao tuma fact mena handu mara play role uguo tu ni sector nene muno fatiro kurorwo na tore no urathaka wherever kona iria rathakira akona mutu wa gutwarira ciana ciake but more importantly city nori no mwakerorwo ndikarorwo na Kampala na tiwo na Kampala tijuru tume hau ati riu Nairobi rona riu ni nene anga Kithumo Mombasa hau twebe hihi tufatiro kwi match against London you know it was the Africa maybe against South you know Joburg you know ile uniguo ru mumone kuria turi kuraihu muno na tugerie muno kwa bata because tutfate gukorwo tukirora na tukeira uria tuthiete wega tufate gukorwo tukimatch with the best na Singapore na kuu niguo ru tutware country githia na mbere uranyeri na Kiambu na moke matishane na Nairobi uguo adu you know ungirora any statistics cigukwira ati urbanization you the way out is one of the way out of extreme poverty ati riu andu moka matauni ni megukorwo makiruta kawira na ni megukombora kanyumba hau nona matura na ithu tumenye ni atia andu matige kuma riu eka iria ciagayagwo nginya igatuika gatai tume hau riu tugatigwo riu mundu ena Kiarabu land at least 2 acres minimum gukuria na extension services na tigukuruta out of city but ni fatire gukorwo na ithu tugithie na mbere ungirora country ta Israel makirire ugu makiuga ithui kuma for fathers aitu mari agriculture so ni ate tukume modernize umuthi ungirora riu kiria ta giki giothe we uraruta we na ng'ombe kimanie na ng'ombe ni na ni to mwaka njige ng'ombe ni na ni gakorwo na hii na we ungiakorwo na kiria so we to mwaka ukorwo na store we ukahura thimu kauga nie ndirenda uria ukoragwo ta mukawa ndirenda bero cigana na ni ngarehe uguo nake every cow ku ikoragwo ina chip wanyita ati riu ugithie gukorwo wina uraigwo uguo ka symptom uguo ndiraigwa kimania ta arahaya uguo ni aroretwo ni arekwo ati ndaretekera matingetekera arware ng'ombe ndigitekera because productivity yake no mwaka irute lita 60 ko ni maumire ati 40 no mwaka ikinyie lita ici
niguo riu maundu mahote gwikika. So all those things no mwaka tumenye what works for us na twere the technology how to the best of what we want to achieve. Na tugukarire twambe twikirie tugukarire uhoro wigie before kana mbere ya maybe kuongerera in amount twambe to make sure kiria kiho ni kirathie uria kwagirire. Aya tugomba gwikiria na nigetha tugicokeria tutire direct na ningukana 300,000 ndugathie kurai.